Ambunge acio maugite Jumatatu ino minista wa ugitiri Kithure Kindiki agakorwo mwena wa Kinangofu guthurima tabarira icio cia barabara niguo gutigirira ni ciacokereria na uguo kuhuthiria muingi wa Kinangofu mihango ya ukui. Barero kutume yake irike guthiuruka uria twatarite 40 kilometers muthenya wa rucio ona tugakorwo haria Gathara tu commission nigetha ninge mwena ura wa Ciondo road guthiuruka uguo gwa Kaberi uguo gugiuka kinya haria Hakanyugi na ninge kuma haria Mutarakwa guthiuruka gwa Shemu uguo na baraici ciothe iria twamakite gwikira rami wiro ucio ni urathie na mbere. Ihoya riakwa ndoitu ihoya riakwa mato ni mwire ndimwinyihagiria mutigetikire kwambatia nginji ya siasa tondu tungihura siasa miaka ino itatu ithirite ni kuona tukimenyaga gitumi gia guthurana niki. Maugite tabarira ta icio cia uthii wa na mbere citingĩhotekeka kũrĩ na ũteti wa njũkanĩrĩro na nĩkĩo harĩ na bata mũnene wa atongoria rĩu kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti nĩguo wĩra ũrutĩke. Mongereire atĩ mĩaka ĩrĩ kuma gĩthurano kĩnene gĩthire nĩ tene mũno mũingĩ gũcokererwo nĩ ũteti ũtarĩ kĩene kuona bata wao nĩ kũrutĩrwo wĩra na nĩkĩo rĩu marenda atongoria a Gĩkũyũ-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũthĩra ihinda rĩrĩa rĩtigaru gũtindĩka tabarĩra iria cirũgamĩte matũũra-inĩ mao. No nyende twambe tuige siasa kando, twambe tuike atia turute wira kana inyuĩ mũkwenda turutage siasa mũtheko kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ kuma mande nginya mande mwatũheire wira turute na wira ũcio nĩguo tũraruta na tutikwenda ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma twĩtĩkĩre ona gĩtũmi o gĩothe kwehera haria thirikari iri. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.